bari angikana ekana ukimonia inywe ni nyumuro muno ni inywe ni nyumuro muno aya tukagwe kanitha riu kanitha wina itemi ithurano-ini ici muno makiria muno makiria ithuĩ ta kanitha kama twambagĩrĩria na gũthomithia andũ ta rĩu maũndũ maya tũraria nĩ maũndũ marĩa twaragĩria andũ kanitha-inĩ ũhoro wa civic education tukamarĩria tukamera maũndũ macio marĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara kanitha nĩ tũhoyagĩra ithurano muno makiria tukahoera andũ acio marathurana arĩa marathurwo na gũthiĩ wega na thayũ ũhoro-inĩ wa mahoya na tigane andũ hihi andũ matahotaga matangĩtinda makĩanĩrĩra atĩ tũrahoya na kana tũrekona nĩ kũrĩ ikundi nyingĩ mũno cia andũ marahoya nĩ ũndũ wa ithurano ici na iria igoka cia 2022 kanitha na thayũ ũrĩa wonaga kaingĩ na ndũbatiĩ kuoya oro ũguo kawaida nĩ kanitha ĩkoragwo ĩhoete ĩgakorwo yarĩirie andũ ĩkaria ũhoro wa thayũ na ĩgacoka ĩkera andũ onao maumagare mathiĩ magathurane koguo kanitha ĩna kamweke kau kama ũndũ macio mothe haha kanitha ĩrahũthĩrwo nĩ ateti amwe gũka kwaria siasa na kũhoya kura kũrĩa thĩinĩ pulpit-inĩ ndĩkanĩguo mũmĩtaga agoka Bishop Thagana harĩa ũhunjagĩria harĩa ũrutagĩra magongona Kamau agoka agatuĩka nĩ kwarĩria ũteti ũngiuga atĩ hau hau ti hega kanitha ndĩbatiĩ gũkorwo nĩyo ĩrahũthĩrwo nĩ mũteti kwanja kĩgongona hau wagweta hau nĩ handũ hatheru hau nĩ handũ ha kũrutĩra wĩra wa Ngai na hau nĩ handũ ha thĩnjĩri Ngai na ũndũ ũrĩa ũngiugĩrwo hau ũguo rĩngĩ no ũnyitwo na hinya mũno nĩ andũ arĩa marawĩigua rĩu no ngĩkĩrehe mũteti hau ũkĩarumane hau ũguo kana ũkĩarie cambi ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũnyitwo tondũ harĩa ũrarĩrio na nĩ harĩ maguta makoragwo hau ũguo matiabatiĩ kũnyararwo na njĩra ta ĩyo rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ nĩ kũ-balance tondũ mũndũ ũyũ athurĩtwo nĩ andũ na andũ aya nĩo me kanitha ĩno mũhunjia arahunjĩria andũ aya rĩ nĩ acirika teti nĩ acirika na mena kamweke ga gũthiĩ makanitha-inĩ aya mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ steward njega ya indo ciake koguo kũgayũkania kamweke ka indo iria araheana nĩgetha athurwo na iria stewardship yake kana ta mũramati mwega wa indo ciake rĩ hau nĩ harĩ thĩna wa balance no arĩrie na kũunja arĩrie andũ ake tondũ nĩ andũ ake na rĩngĩ no korwo nĩ mũcirika oro kũu ũguo no harĩa nĩ habatiĩ kũigwo na njĩra hana ona nĩguo thengiũ mũno Bishop David Thagana twambe tũguthũke kũrĩa Kĩamba kũrĩa kũrĩ na gĩthurano kĩa gũthura mũmbunge wa Kĩamba na gĩthurano gĩkĩ gĩkuo nĩ kumana na gĩkuo kĩa mheshimiwa Paul Koinange arĩ mũmbunge wa Kĩamba akĩhurũka kĩambĩrĩria-inĩ kana mweri-inĩ wena wa gatano ũguo mwaka ũyũ nĩguo mheshimiwa Paul Koinange ahurũkire nĩkĩo kwĩna gĩthurano kĩnini gũkũ Kĩamba na mwandĩki witũ wa mohoro Waweru wa Nyambura nĩkuo arĩ Waweru wa Nyambura itũra rĩtagwo Ndenderũ Kĩamba Waweru akorwo nĩ ũranjigua geithĩka rũcinĩ twĩre exactly harĩa ũrĩ na hihi nĩkĩ ũrona kĩrathiĩ na mbere Waweru wa Nyambura akorwo nĩ ũranjigua rũcinĩ ngũciria hena gathĩna kanini nĩge gũkorwo gakĩrorwo nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na Waweru wa Nyambura ũrĩa wĩ kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ kũrĩa Kĩamba kũrĩa kũrĩ na gĩthurano gĩa gũthura mũmbunge na gĩthurano kĩngĩ no kĩrathiĩ na mbere wodi ya Mũgũga gĩa gũthura MCA wa itũra rĩu angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura rĩu nĩ ũranjigua no ũtwĩre harĩa ũrĩ na nĩkĩ ũrona kĩrathiĩ na mbere Waweru gũcia tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩguo tũgũthiĩ kwĩ mũndũ wa Nyambura twĩre Kĩamba kũrathiĩ atĩa na studio tũrĩ na Bishop David Thagana nĩ wa kanitha wa Goa na marakũngũĩra mĩaka 30 kuma rĩrĩa mambĩrĩria nĩ waratũteithia gũtaũkwo bata wa gĩthurano na ũtongoria nĩ kuga atĩa tita gũkũ kuma guo
Thegio muno githina na mbere na kwirorera Inoro TV. Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA twina kegoko studio tukigeria kwariria maundu makoni ithurano bata ithurano thayo na uteti no tongoria ni kuga atia. Bishop Thagana ngero kugeithia muno ni Reverend Stephen Karanja wa Kemiti wa niwe overseer wa GOA kuria Kena Gofu na ni ngumwetha nigetha ona kiaruka twariririe uhoro wa kanitha uria ucenjetie kwa hinda riu ria miaka 30. Muthuri ucio ungienda kumenya rugano rwa miaka 30 ne kuga ati ucio ni agukuhe kana ore mwarimu society-ini angiongerera impact yake kugarura itura ucio ni kugukwira. Thengio muno ni gwetha muthuri ucio na tucire he mundu urogwa uhoro wa riri etagwo Ndungu wa Kanje arauga uhoro wa kanitha guthambia mbeca cia ateti hau atia tondu kuri ateti magithia kanitha na mbeca imwe nyingi muno. Ndungu reke ngwire na mundu uri ungi uri hau uguo ati wa mbere na ndika ni kunyita wega gutire mbeca ikoragwo ire honoku. Mbeca itihonokaga ni andu mahonokaga na mbeca ciauma muhuko tari ingiruta mbeca muhuko ngunengere ndungimenya ngucirutite ku niguo ona nie mwenyewe hetwo uhoro wa kuona maundu ni hinya muno unengere mbeca ngwire ici wahiru na njira-ini kana ici ni guthukuma uthukumite guku ndenda kuga atiriri ni tufati gukurana tutingegiria wa mbere tutingegiria mundu gutuika a good steward wa indo iria nacio kana muramati mwega wa indo iria nacio na tutingimugiria gucirehe kanitha-ini kiria turoraga ni motives motive kana methugunda maria na magutuma cirehe tari wangindehera uguo acoke anjire ati ndimunengere kigongona giakwa haria nigethe etia ndukura ri icio ni wrong na no ko ni kuhaka rahaka no ko ni kwereta guthambia uguo ni kwereta guthambia no riu angikorwo uyu ni mundu ukite tariu nie ni uyu ni njaka project nyingi na ni uyu nginya kuria kahwa wendani ni njakaga kanitha ona ndi ndarike gwaka headquarter ingegweta ukena mukena mutetingania no ri ungi kana ri ungi uke ukena muhothi waku ri nyamukira mbeca ciaku na nyamukira cia muteti ucio na nyamukira cia mucirika wakwa ria wendagia thoko Githurai dire mbeca ndikubatara guthambia atithambia iria tondu no ko cia mundu wa thoko nicio ina iko makiria aragureirwo indo ni mundu wa drugs kana indo ingi koguo reke njugi atiriri kama nya ni wega tugwete haha reke tutige kuhurwo bara itariho ati ni turamukira mbeca cia muteti mbeca ire guka kanitha-ini kana uteithio rio niguo nyumba ya Ngai ni ya mundu wothe tariu nie umuthi uyu ingiona mbeca nengerwo ni mundu uguo na dakacinyitithanie no ndu ona tauteti ona mundu ngeno agiuke anengere mbeca haria njire ati ndirenda wikire ribo yakwa ya BAT haria kanitha uraka kana oya milioni ici ni ndirenda milioni 226 nigetha njake headquarter haria kahwa wendani na ni nene biu BAT ngiuka njire ati inde tukuhe milioni ici 226 utigana na cia mundu uyu muhonoku no cio ngi no rio ngi wa thoko na wewe kira rori rwa BAT haria iguru for the floor digecioya kama u na ni uhoro wa mani ndirenda milioni 226 nicio ndirenda na nicio thia ngahoera Ngai ahe ona umuthi na no irioneka na riu ndina milioni 4 no ona ndina bata ucio ndina guo miaka iyo ri ingiuka nengerwo ni mundu wa BL urio kana wash kana kuria kungiri mbeca ironeka anengere acoke anjire ati ndirenda riu wikire ruri rwakwa haria uguo kana ndirenda njukage guku mweri ngari uhoro wa kina ndigitikira ndigicioya thengio wona twacoka kuri we Bishop tukwari uhoro wa riri andu aria nao moyaga mbeca cia muteti na matimuthuraga mahaki taru ukerwo matano no haria maugathi ugathura ungi na ni urire make matano icio ni nume tukwari oro andu acio nikiuria kirorio ni mundu retwo Daras wa mairo 4 kuria Nyahururu no ko hinda riri reke twambe tuthie Ndenderu Kiambu County wa Nyambura tayari atwire niki kirathie na mbere wa Nyambura geithika rucine na tuthie na mbere wa weru
muthikabu ni angenia muno Kamau wa Kang'ethe ni ma mundu uri agacia muteti na akamurutira kiraniro ati ni akamuthura agacoka akaga gukinyaniria kiraniro kiu gwiciria oguo muthikabu iga mbeca icio ni nume no ngugutarageria Kamau wa Kang'ethe thabari itu rucinirwo muthe ambiririe mwena wa Ndenderu ceceni ya gwikiria kura ya thukuru wa muthingi wa Ndenderu kuria tukorire andu ameyumiritie ona gutuika ti kwa uingi gutemaite miria mwanya ria kuihuria giturwa kia mubunge wa Kiamba kiria giatigirwo theri ni gikuo kia mutigaire Vauru Koinange kahinda-ini gaka ndi ceceni-ini ya guikiria kura ya thukuru wa muthingi wa Muthurwa na kiria kiratuma ceceni cia guikiria kura cikorwo ciri nyingi Kamau wa Kang'ethe kahinda-ini gaka ni tondu IEBC ni rikitie gucenjia mutaratara wa uria itaraga ceceni ciayo na hau kabere tugaga ino ni stream ingi thiini wa ceceni imwe ya guikiria kura no muthenya wa umuthe stream iratarwo ta ceceni ya guikiria kura uguo ni kuga ati thiini wa thukuru wa muthingi wa Muthurwa ino ni ceceni ya guikiria kura ina murugamiriri wayo na moimerera maria mekuma haha megukorwo merugamitie ukiringithania na ceceni ino ingi ya guikiria kura na hau niho ithabu ria igana ria 54 namba yothe ya ceceni cia guikiria kura iroima wodi ni ithano ahuraniri agiturwa giki ni atandatu aria meharire gukorwo making'ethanira giturwa-ini giki propaganda ni nyingi iria irakorwo igitwarithio na mbere nginyagia kahinda-ini gaka no mane ati andu othe atandatu mekihitahitano-ini giki na waingira ceceni ya guikiria kura ni urakora maritwa mao matuikite ni urakora maritwa mao methiini wa iratathi ria guikiria kura na kiria gia bata kahinda-ini gaka Kamau wa Kang'ethe ni gutithiritheria muikari wa Kiamba ati mihango ya guikia kura iratwarithio na mbere na thayu wa mwanya maabitha a borithi mehandite ceceni-ini ciothe magicirangira uria kwagirire gutigirira ati gutire undu ona umwe wa githurano giki wathogwo o ceceni irarangirwo ni maabitha eri ona gutuika ja kwina maabitha angi marahura miringo na firigiceni cia gutigirira ati wona waikia kura ndunathie tabania mihango ingi ya kugarara watho wa githurano ja wa ceceni ya guikiria kura uririkane kuringana na mawatho ma IEBC ceceni ya guikiria kura no raihu wa mita 400 ikoragwo ucio koragwo ri uthamaki wa IEBC na nikio maabitha a bori marathie na mbere na gutigirira ati watho ucio ni wagitirwo undu ungi IEBC igathikite wa gutigirira ati ni yagitira aikia a kura ni mitaratara ya kugiriria ya kuhurana na gutamba kwa murimu wa COVID-19 wona waingira ceceni-ini ya guikiria kura mbere ya uhetwo rutha rwa kuingira guikia kura uramba gwithamba ugacoka ukaingira ugacemania na abitha uria ukorwo akioya kirore giaku ugacoka ugakorana na uria ukorwo akirora kana ni maritwa ria kuri thiini wa register ya uikia wa kura niguo kana yo ballot yaku wona wane iratathire yaku ukaingira haria booth-ini ugacagura mundu uria urenda atuike mubunge waku uri ta muikari wa Kiamba ugacoka ugaikia kura wona waikia kura yaku mundu uria urakuhaka rangi ya kuonania ati ni watuika wa guthurana no aracoka guthambia na sanitizer gutigirira ati waingira ceceni-ini wi mugitire na waima uri mugitire aria matongorete kihitahitano-ini giki kareri wa jama wa Jubilee egukorwo agikiria kura yake ceceni-ini ya thukuru wa muthingi wa Gacii mathai-ini ma thaa 3 tugukorwo turi hau nake bumper nigetha tutigirire ati agiikia muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ni amukira mbica iyo nake murirukia wa tigiti wa kema kia UDA John Njuguna wa Wanjiku egukorwo agikiria kura yake nathari-ini ya Gatono ucio ni muhaka-ini wa gicigo kia ubunge kia Limuru na gicigo kia ubunge gia Kiamba maundu mangi maria marathie na mbere kahinda-ini gaka Kamau wa Kang'ethe ni ati andu ceceni-ini no ya Muthurwa ni meyumiritie kwa uingi na undu uria urangenia na githurano giki Kamau wa Kang'ethe ni kuona andu ethi magitikira ritana ria kunyita itemi thiini wa mutaratara mugima wa guthura atongoria na hau kabere ni gukoretwo na thina na ona IEBC ikerwo igerie guthomithia andu ethi bata wa gukorwo makinyita itemi mutaratara-ini wa githurano na rita riri ni marikitie kuyukia hahu ingi andu marari nayo na hau kabere ni ati
tokorwo riera ria gicigo kia umbunge gia Kiamba niri gukorwo rikihotomia andu rikiguoyohia andu gukorwo makiumira makiria ria kuru no kahinda-ini gaka gwikirire mukonde ati urugari utemeire degrees Celsius 16 iyo ni heho no ti undu ugiritie andu akuru gukorwo makiyumiria gwikia kura ta ceceni no ya muthurwa turerwo ati gwikinyiria thinashara nio megutongoretie mirahu ya gwikia kura na kahinda-ini gaka no ndirathie na mbere na kuona ati andu akuru ni maretikira kuhurana na rera na heho na gutigirira ati ni makorwo magikia kura ciao na makorwo makinyita itemi ria mwanya gutigirira ati ni matua no ukorwo akimatongoria ta mubunge wa Kiamba ihinda-ini riri ritigarite ria mwaka umwe no kiria turona kahinda-ini gaka ni tandu aria makoragwo na mihango ya toremi nio mareyumiria kahinda-ini gaka gukorwo magikia kura tugithie na mbere turerigirira ati andu aria riu nao makoragwo na mihango ya rucini nio megukorwo na magithie na mbere na uikia wa kura ona gutuika turerigirira ati mugaro na ithurano ingi nini iria cikoretwo cigitabanio county-ini ya Kiambu urikane county ya Kiambu ni koretwo na ithurano nini ingi ni kwari na githurano kinini mwena wa Kahawa Wendani ni kwari na githurano kinini mwena wa Juja na riu tuna githurano kinini county-ini ya mwena wa Kiambu ya ithuiro Kiamba na Muguga turerigirira ati Kiamba yaya gukorwo iri gicigo kiria gukorwo na namba nene ya andu aria meyumiritie guikia kura githurano-ini kinini no tuguthie na mbere na kwambika kambi ya Inoro TV Kiamba handu ya ruma gutigirira ati maundu maria mothe marathie na mbere ni twagutamburukiria na njira igwete muthenya wa ira tukeria na abunge a kiama kia Jubilee ne maratwirire ati mutaratara uria magathikite wa gutigirira ati na mwena wao ni waramata githurano giki uria kwagirire gitikira ati ithurano cia na hau kabere matikoretwo magiciterfa uria kwagirire na nikio kiama gikoretwo gikihotwo rita riri o ceceni ya guikiria kura irakorwo ikirugamirirwo ni mubunge ta uria etagwo ti super agents tondu IBC roigire ndigwitikiria super agents makorwo makiingira ceceni-ini cia guikiria kura ni ta agent a kawaida ceceni ino ya muthurwa irugamirirwo ni mubunge Mase Gakuya na nigukorwo ngigutariria ceceni icio ingi cirugamirirwo nia uria turathi na mbere Kamau wa Kang'ethe Wairo wa Nyambura ngikona urajigwa no nyende gukuria tu kuringana uria uhungurite itura riri ria Kiamba na uria waritie na andu a Kiamba hi mekorwo magetha mutongoria uguka kumekira atia kana kumahigiria maundu mariko kwa hinda riri riho kaira tugithiete githurano kinene gia 2022 Wairo aga waweru tutiraiguana na hota kuigua kiuria kiria ngumuragia gwenda akinjire ni maundu mari kuonete Kiamba mathina maria makirikuo maria mutongoria fatie agioka akihingirie andu a Kiamba Charles Gikunga wa Kariuki nake ndaraire toro araire akihungura agitwethera maundu na muthenya wa Ramithi ni umuthi ukoragwo uri muthenya wa thoko ya Wangige na arimi aingi ni aria moimaga wodi-ini ya Muguga magathie kwendia magetha ma thoko-ini na ithurano ici itinarugamia andu guthie mihango yao makiuga mambire guthurana mbere macoke mambe mathie guthugurana macoke mathie magathurane ha hena guthugurana na guthurana na riera uria ritarie kana rikoretwo rihana kiumia giki ni gukoretwo na heho no umuthi gwathereruka Gikunga wa Kariuki aratumenyithia riera ni riego toguo igwa wa Nyambura gitwira riera ria Kiamba uria ritarie arithima nginya na degree Celsius koguo ona guku Charles Gikunga ni tukwenda tunyitanira nake kuma thoko-ini ya Wangige ni ngatho uyu niguo muthenya umunene wa githurana guku wodi-ini ya Muguga rondomwe na gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kuria aikia akura marokire na guthie na mbere na mihango yao thengia ya gukorwo ati riera ria muthenya wa umuthi no tiganu na riera ria rikoretwo ku kiumia giki ni gukoretwo kwiri na heho nyingi makiria no umuthi gugakia gutherete wega na aria turaria nao makiuga monire muthenya wa umuthi ndukomba kurira thi mamba guka kuruta biashara ciao macoke mathie magathurane Dama
nyendagia gũkũ Wangigĩ njũkire tene mũno nĩgetha hote gũkĩra hote gũthurana rĩera nĩ rĩega mũno tondũ gũtirĩ na heho ĩyo nene ũguo nĩ tũkũhota gũthiĩ gũthurana nginya andũ arĩa akũrũ nĩ mekũhota gũthiĩ gũthurana tondũ gũtirĩ na heho mũthĩ rĩera nĩ rĩega biũ gũthurana no mũhaka thiĩ gũthiĩ baadaye ndarĩkia kwendia no mũhaka gathurane thaa ici ndathiĩ gũthurana thaa ici ndatiga wĩra wakwa ngamba gũthiĩ gũthurana na ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũrona hihi ta andũ mekumĩra kwa ũingĩ gũkĩra ũrĩa ithurano nyinyi andũ maregaga kumĩra aca nĩ mekumĩra tondũ 11 nĩ mekwambĩtie gũthurana na namba mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo nĩ gũkorwo ĩkĩambatĩra ya arĩa mekwĩyumĩria gũthiĩ gũikia kura nĩ gũkorwo ithurano nyinyi maita maingĩ nĩ ikoragwo itarĩ na andũ aingĩ maraumĩra gũthiĩ gũcuka mĩtĩ yao kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũkũ wondi-inĩ ya Mũgũga andũ nĩ mambĩtie gũikia kura na kũhingũrirwo oro thinacara cia rũcinĩ na kuma thinacara andũ mambia kũingĩra ũmwe no gwakorwo mĩhang'o ĩyo ndĩrĩ ĩranyitithia thing'a wega mũno na nĩkĩo ũmũthĩ tuoka kana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkũ thĩinĩ wa ndũnyũ ya Wangigĩ kũrora hihi nĩkĩ kĩratũma andũ mambe kũruta wĩra wao macoke mathiĩ magathurane marĩtwa njĩtagwo Titus Ngũgĩ na nyumĩte na haha Kaimba na no ndĩrĩthi gũthurana no ndamba kũharũrũka Nairobi njoke njũke no nginya nyambe thinga thũkũme ciana citigakĩhũte tondũ ona hwainĩ matigĩtũrehera gĩa kũrĩa gĩcigo gĩkĩ kana wondi ĩno ya Mũgũga ĩna aikia a kura 18,000 na arĩa manyagarũrũkĩte kuma ceceni iria ikoretwo ithurĩtwo na mawatho na mĩtaratara yothe kaigwo thĩinĩ wa ceceni icio na kuoguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka guothe kũrora ũikia wa kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere no nginyagia rĩu ceceni iria tũcerete nĩ atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na mĩeke ya gũkorwo atĩ mĩtaratara ya kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 nĩ ĩrarorwo mũndũ wothe araingĩra aramba gũthimwo ũrugarĩ wake agethamba moko atanaingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kana ceceni ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kweretherwo na rĩtwa rĩake ũrĩa rĩanjĩrĩirie na kuoguo nĩ tũrehoka o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ megũthiĩ magĩtiganagĩria mĩhang'o yao na kũingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao ya gũikĩria kura na kwamũrania gatagatĩ ka ahũranĩri ana a gũkũ Mũgũga arĩa marũgamĩte gũthurwo na gũcokia gĩtĩ kĩa Eliud Ngũgĩ ũrĩa wahurũkire thutha wa kũrwara na gũkua mũrimũ wa COVID-19 handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete ikarigania na wondi ya Mũgũga njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki na andũ mekĩo atĩ thaa ici thoko ĩiyũire kũiyũra andũ marendia na andũ maragũra kĩo kĩu nĩ kĩega mũno. Bishop David Thagana tũrona ke studio nĩ wa kũrĩa Goa biacara yothe nĩ mbeca na he mbeca uga nĩ nume ici mũndũ aneo agathure David Thagana ane kama 500 kama uthie uthure ndaria na ndiguthure icio mbeca nĩ nume kama u pio na no na tini ndagwitia we niwe wona kane ni ndona ngone kĩrĩa kĩgũtũma irumwo nĩ kwagarara kĩrĩko kĩrĩko kĩrĩa kĩratũma irutwo Ngai witũ nĩ Ngai wa irĩko nĩguo na nĩ endete irĩko na Ngai witũ nĩ athũire handũ andũ marathũkia irĩko iria magĩte nacio kana nĩ kuma kũrĩa family-inĩ kana nĩ matũra-inĩ kana nĩ bũrũri-inĩ Ngai witũ arĩ irĩko nĩ Ngai wa irĩko na nĩkĩo irĩko iria ikarikĩra makĩria igatuĩka covenant rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo twagĩa na irĩko nawe nĩ kũbatiĩ gũthiĩ ũguo na nĩkĩo ndakwĩra harĩa atĩ niĩ no ngorwo na mabataro maingĩ mũno kũrĩa kanitha-inĩ ta marĩa ndĩ namo rĩu ũguo ta milioni ciakwa 226 cia gwaka kanitha kahũa wendani na angĩkorwo na tũngĩrĩkanĩra nawe ati kama uo njire ati ngũkũnengera milioni ici 226 wake kanitha nawe harĩ ũguo mĩandĩke kama u waka ng'ethe njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ĩkorwo ndetĩkĩra no angĩkorwo nĩ ngũigua ethics kana tarĩ ihaki kana ta ndĩra promote ũndũ ũtaringaine na wĩtĩkio tondũ gũkĩrĩ maũndũ ta kanitha tangĩkĩ promote ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ũguo koguo no ngĩkorwo ũkire kũrĩ ni ta mũteti na wa njĩra na twaranĩria na ngwatanĩro itũ nawe nĩ ya mũthurani na mũthurwo na mbeca nĩ iraingĩra hau gatagatĩ-inĩ hau he maũndũ maingĩ matarĩ mega kuma mahaki kuma irĩko iragararwo koguo andũ arĩa mathuranaga nĩ wega ndĩmwĩre ũmũthĩ atĩ akorwo nĩ ũramenya biũ ndũrathura mũndũ ona tigana na mbeca icio ningĩ woya ihaki nĩ rĩtũ influencaga mũndũ rĩkagiria ũikie kura harĩa ũkwenda na rĩgatũma gakũblind nĩguo mandĩko maugaga maitho makahingwo
ukaga kuona korora maundu maria tugwetire ubati korora thiini wa mutongoria haya no mbeca icio ni mundu we warehe tigwitio etio ngiucokerera o ringi ati nenie Kamau kurehera no tiwe ukunjititie wadehera na njira hana te twaikara twaguo tuli tukinyua gacai kana tumaita tutu ni undu wa agenda ya guthure kana guka kanitha gwakwa kiondo githiuruka waikia ni hako ndakunengera 500 ugithie guikia kura na hau gacocoro-ini akura no githure ndo ndathi haria ndagaruruka riu mahitia mwa mbere ni we kunengera tondu ni kwanja kunengera nigetha ngaguthure riu ni haki nirenda ku influence vote yakwa mahitia makere ni makwa ni kuoya angikorwo ndiguthi guguthura hau tiega no gukinye handu hindi imwe niguo mwangi tukarara njuria gatundu no gukinye handu hihi tugathura na mbeca citariho tutekuthira mbia kana ti Africa no gukinye kuringana na haria no menya haria tugire kindu kia mbere biu na mbemo tugire ni kioneki tugikagia na atongoria magahota kuona hindi tewe gikinya na matubangira mibango ya guthondeka bururi witu kure uchumi wa andu wagire mathondeke to SME kuria thi andu mare mone ore mekuona mbeca thina niguo tumaga andu moe mbeca icio Kamau kwenda ni thina haya he mundu ngira njira atiriri mundu mukegu no we otacenjagia oguo we arauga ni akumira athi agathurane ona kuria kura citaikagio ri ona nikuo maendeleo matwaragwo Reverend Joseph Mathenge wa Kiamumbi arauga ni aretikania na Bishop Thagana President Kefake ahotanire thurano ciothe nundu wa manifestos njega na policies njega no tina njira ya maheni mundu athurwo atuikaga mutongoria wa ndothe niguo no tu mutongoria wa aria ate mamuthura tu niguo na andu aria mararugama guthurwo ni bahati kumenya uguo na mundu etikire uguo kuma kiambiriria-ini yes ati we urathurwo we mutongoria wa andu acio the ungigathurwo uingire ubatie kuingira wina ngoro ya gutungatira andu othe na ni uru muno ngituika ati uguthie wambiririe guthutukania ati itora rere niho kura ciakwa nyingi ciaumite koguo niho ngukuria haria hangi na nijo kuri mundu wekire uguo na haha tutikigwetaga andu maritwa akiugo riroragio utongoria wake haria kura iria nyingi ciaumite na nima ukaigwa na kwari oro uguo upenire uguo akauga inyuire mutiathurire maendeleo makwa mutiramenda ukaigwa ku ne kurigwo muno makiria na ni kwaga kumenya ati andu acio wa mbere indo icio makorwo magitia kuuti cia kueta mutongoria no gukorwo ati tutingithithuothe gutuika ni ithe turacirehe ni ciao ni magoti marihite haya riu tu supporters andu tofauti na tu neighbors kuria kiamba tuikaraga we neighbor yakwa kuria mugoga we neighbor yakwa no we he mundu ora support na ni